Tukunegeraria riboti cia maundu maria matinda makihaneka na ninge no tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti iria tukuharagiriria oro muthenya wa mwambiririo muthenya wa umuthi mubi no tuhariirie ndereti ya mwanya kiumia giki ni kiumia kina matanya na kwirorerwo na maundu matiganite. Wa mbere muthenya wa rucio President William Ruto ni agekira kirore watho wa kigina uria wahetukirio ni bunge kiumia githiru na riu ninge no gugitanyitwo ati tariki 25 uria ni muthenya wa kana ga kiumia giki ni gugakorwo na mirorongano ya kuririkana aria makuire mwaka wa 2024 hindi ya mirorongano ya gutetia watho wa kigina. No riu ndereti itu utukwa umuthi gukorwo igithiururukiria kiuria kia agenda ya Gen Z ni iriku tondu ni magikoretwo kuo miaka iri na ni makiambiriirie na gugituika ati ino niyo kandi iria hithitwo muno ya uteti wa 2027 no nginyagia riu thiini wa watho wa kigina wa mwaka uyu tutinamona makiumuroroka tutinamona mari na matoko ya maingi hihi kandi ino iri oho kana guguikara atia. Macio nimo maundu maria tugukorwo tukiurania na njira imwe kana njira iria ingi na ataramu aria tugukorwo tukiri na guku thiini wa studio. Atongoria makiri thiwe no ni makiuhigireire maundu-ini matiganite ma uteti uria uragithie na mbere na uguo niguo maundu ma gukihana nituko tukiurania kiuria kiria mumbi ngwici ni gutunegereria niguona nitungienda muno gukuruhania we mwirori wa Kameme TV utuko wa umuthi ukorwo gitwira mawoni maku uge waku wena kiuria hihi ni urona mumo wa Gen Z uri na agenda ya hamwe guthie 2027 ni urona mumo wa Gen Z uri na agenda ya hamwe guthie 2027 no kurokiaraniria hamwe na ithu kugerera nenda citu cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na ningi kugerera namba ya WhatsApp 0791 084724 utwire kana ni urona mumo wa Gen Z tauri na agenda ya hamwe guthie 2027 na unatogithiaga na mbere na kwaraniria utuko wa umuthi kuma riu nginya riria turirikia tabarira eno yothe nginyagia mohoro maria tugukorwo tugikunengereria thaa 4 reke twambe tukunengereria riboti cia maundu maria matinda makihanika no mbere ndaya matemo mamo maria tukuharirie thiini wa Mbaratha tatha ici ciana cie mid-term ni twahirwo tutiwe me ucoka atia thukuru tuikarite uguo onjoria thoko-ini ya Gikomba kwambiriria gwaka ibanda ciao ringi guku atongoria mwe a Nairobi magiukirira thirikari. Wakulima sasa watapokea malipo vile nimesema. Tonini. Isutengadamia, kawatengadamia. Arimi akahwa gukirira President Ruto thutha wake kuga marihagwo imwe kwa imwe kugerera thimu. Na ikundi tiganite cia mbeũ njĩthĩ kuruta mawoni matiganite megie mirurungano iria bangĩtwo muthenya wa kana. Ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku mutori witũ na njira ya ciĩko nĩ Nyambura wa Musha tukiambiriria onjoria thoko-ini ya Gikomba nĩ mambiririe mĩhang'o ya kwĩyakĩra thoko ĩyo ringi bari na matanya ma gucokereria weru mawira mao ona kuri uguo onjoria aya ni makaete kwaga uteithio kuma kuri thirikari kuria nake mubunge wa Mbaratha North James Gakuya okirire utongoria wa Nairobi na kuga matina teithiriria onjoria kuhoria mwaki ucio toria wa Boy wa Njuguna aratariria kiroko gia tene niguo onjoria ya macokire thoko ino ya Gikomba kuhata na kweheria muhu wa indo cia mamilioni ma mbeca iria iraheire. Thutha ucio onjoria mambiriirie mihang'o ya kwiyakira ibanda ciao weru mari na mwihoko munene wa gucokereria mihang'o ya onjoria. Tatha ici ciana cie mid-term ni twahirwo tutiwe me ucoka atia thukuru tuikarite uguo. Capital ni uragurite nguo aya nduri na gya kwambia ni akiurwo na gya kwambia wira nikio tuikarite uguo tutire na gya kwambiriria tutie tukwambia na ha bao turagura nake turaciuririra uigithie na ri ni rita ria kana kuhirwo ndi haha. Hathara ino ya mamilioni ma mbeca onjoria mataririe imacoketie thutha na kumaigirira murigo munene wa kwambiriria weru. Mwaki ni utugiite kahinda karaihu muno riria uratua gukira mwaki ucio ugagucokia thi. Ithu andu a Gikomba ni guthira turathira twahoya muturirikane mutuone onokorwo no kabiru kamwe mundu aneo kabiru kamwambie wira
na ningĩ ona stoko yahĩa ningĩ ona kũrĩa ũrenderia no nginya wake koguo no kũrendekana mbia. Harĩ thitoko ya iratũ ya ciringi 200,000, Samson Ojan augĩte ici nocio iratũ iria arahotire kũhonokia, agĩtarĩria arĩ na munyaka munene amu namba nene ndĩrĩ na kĩndũ ona kĩmwe irahonokirie hĩndĩ ya mutino ũcio. Inaniuma sana, stoki 200,000 ikipotea hapa kama kuchomeka wazee. Unajua ni ngumu sana. Na thirikari itwire kinaganaga niki kiuragio gikomba ni taito ya mugunda ikoragwo na thina kana ni andu mendaga kuhurwo biashara aria mahuria biashara mendaga kuingatwo. Ona kuri uguo mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya nĩokĩrĩire utongoria wa kaunti ya Nairobi agĩkinyĩrĩria atĩ kurari na mweke wa kuhoria mwaki ucio na kuhonokia indo cia onjoria indi gutire makinya ma naihenya marakorirwo magitacukio. CBD na haria bus station yumite ni makinya matano guthie Gikomba thoko ngehia mathaa 10 atia county ikuo ni bicere kuno tonda kuonania ati thirikari nene ndiri no hoti na thirikari ya county ndiri no hoti. Gakuya orotete thirikari na kwendetarĩrie makinya maria itacukitie hari kugitira onjoria a Gikomba, agikinyĩrĩria no ciĩranĩro itakinyanagira muingĩ uheagwo. Mwiranagira ati ni mugwikira indo iria ciagire gukorwo cikigitira Gikomba na makiria CCTV na maundu maria mangi magire gukorwo ma kugitira emergency maundu ma mationekaga. Mihang'o ya waki thoko-inĩ no ya Gikomba nĩ yambĩrĩirie ona gũtuĩka onjoria nĩ makaĩte thogora wa igũrũ wa indo iria marahũthĩra gwaka, rĩu makĩenda thirikari ĩmahũre njeki nĩguo mahote kwĩyũkĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Gikomba kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na riu mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua ni acokirio guku bururi-ini kuma bururi wa Uganda kuria agirirwo kuingira riria egwikinyitie cira-ini wa wakiri Erias Lukwago uria urugamirire mutongoria wa uregani Kiza Besije. Karua ni ahitite guthie igoti-ini inene ria Afrika guthitanga thirikari ya Uganda iria augite ni agararire ihoto ciake kuria nake munini wa kiama kia PLP Professor Kagwanja oritie mutongoria wa bururi wa Uganda Yoweri Museveni gucunga Karua muhera ni undu wa kumuhamurithia kuma bururi ucio. Mutongoria wa kiama gia PLP Martha wa Karua ni ekurete hatĩka-inĩ ringi thutha wa kuhamurithio kuma bururi wa Uganda kuria agiririo gukira kiharo-ini kia ndege. Reason persona non grata. Akiaria na andiki a mohoro thutha wa gucoka guku bururi-ini, Martha ni atariirie giconogo kiria gereirio bururi-ini wa Uganda thutha wa gwikinyia kuo guthikiriria cira wa murunawe wakiri Erias Lukwago. Principal immigration officer said that I will not be allowed entry because of security reasons. He didn't state them. And I asked, what about the phones? What law allows you to take my property? If you're not allowing me into the country, bring my phones, let me go with them. They refused. Riu ni ekireire nganja guthingatwo kwa ihoto cia mutongoria wa mung'ethaniro Uganda Kiza Besije thutha wa kirio wake guikio ngono Karua akihita guthii igoti-ini ria Afrika guthitanga bururi wa Uganda agikirira nganja umathi wa kihoto igoti-ini ria Afrika ya irathiro. So when they deny entry to Besige's lead lawyer and they incarcerate unlawfully his lead lawyer in Uganda, that is a denial of Besige's right to fair trial. And like I wondered last week, I do not think that in those circumstances Besige can get a fair trial in the courts of Uganda. Ni macakaĩte wagarari wa ihoto cia andũ kuma Afrika irathiro ciĩko iria moigĩte nĩ cia gũkiria arĩa othe marokĩrĩra thirikari kũrĩa mehĩtĩte kũhũrana na mũtugo ũyũ nginya mũthia. When it comes to the EAC treaties, Article 6 and 7 has the dream of free entry of goods, persons and services. Law is also a service. When Senior Counsel travels to Kampala, is to offer a service. Other than that,
there's a doctrine of open justice, where every citizen is allowed to enter into a court of law just to observe what is happening. Whatever is happening in East Africa, it's a charade that is happening, and we are concerned as the Law Society of Kenya on what is happening. This is not the first time. Senior Counsel Mother Karua was deported from Dar es Salaam last year, together with a sitting council member who is Gloria Kimani. Profesa Peter Kagwanja nioletie mutongoria wa Uganda gucuga muhera akimuririkania ati Mbaratha to mu Kenya tu no ni mundu wi gikiro-ini kia utongoria wa bururi. There are so many Ugandans here who are doing their business here. They are not persona non grata. Why? So rethink your position and please apologize, because it is worthwhile to apologize to Mother, your co-leader in East Africa. She's not your ordinary citizen of the Republic of Kenya. You are repatriating. I repeat that. She's not your ordinary citizen of the Republic of Kenya. She's a potential leader of this republic. Tiria mbere Mbaratha gwikora hatikaini ta ino kuona nierega kuhamurithio kuma bururi wa Tanzania kuria ekinyitie kurugamirira mutongoria wa mung'ethaniro Tundu Lissu. Ciiko iria ironeka guthie na mbere kugia na miritho-ini wa mabũrũri ma Afrika irathiro kuonona guku Kenya utongoria ni ukoretwo ukiorotwo thutha wa kuhamurithia raia mabũrũri mangĩ kuria ni hamwe na Kizza Besigye. Let them not shrink the space of the citizens of East Africa and of Africa just to protect their stay in power. You can run, but you cannot hide. And the people together shall never be defeated. It is a question of when, not if. They will not be in power forever. Mbaratha Ya Kameme TV. Jitagwo Maina. Kehumo. Na riu mutongoria wa bururi William Ruto ni athanite arimi a kahua makorwo makirihwo mbeca ciao ihinda-ini ria thikũ ithano thutha wa kahua kao kwendio kuhitukira mutambo wa DSS. No arimi ni mareganite na mubango uyu makiuga ni mathire igoti-ini mwaka muhituku na igoti rikiregana na mubango uyu wa marihi, makiuga ni wa kunina thayati ciao. President kwaragia hindi ya kigomano gia kwarahura urimi wa kahua mwena wa Kirinyaga. Arimi a kahua kuma kaunti-ini 34 iri kuragio kahua guku bururi-ini megwikinyitie kiaro-ini gia Kirinyaga kaunti-ini ya Kirinyaga mari na mwihoko wa guthuriro kwa njira njega cia kuwacithia ruhonge ruru iri maumire utheri thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto gucokia mubango wa marihi ma imwe kwa imwe uria wiriga guteanirio ni igoti inene ria Kiruguya. Angelina Rael Koki. President William Ruto agiathana arimi a kahua makarehwo ihinda-ini ria thikũ ithano thutha wa kahua kwendio, akiuga mbeca ciao nĩ ikoretwo igĩikario. Kupitia mfumo wa malipo ya moja kwa moja, wakulima sasa watapokea malipo vile nimesema, na mauzo yao itakuwa kamili. Hakutakuwa tena na kusubiri mawiki, miezi, miaka. Kulipwa kwa wakati ni hisani kwa mkulima kwa sababu ni haki yake. Hari mubango uyu Ruto ugite arimi maria mukagira gicunje kia 80 harĩ igana kia mbeca cia kahua na gicunje kia 20 harĩ igana gigathie kuri thothaiti. Na sio tafadhali. It is not a favor for farmers to be paid on time. It is their right. Teknolojia pia itasaidia kulinda mapato hayo. Na thutha wa president kwanira itua riri arimi matigirwo makimumua mucemanio ugithie na mbere makiuga mubango uyu ni wa kunina thothaiti ciao. Ati next week tukabewa mbia o turatonda as Musea said riu tuendaga turibwe mbia ciothe twarikia crop yo ya mwaka ucio onde na twendia mbuni turibwe mbeca citu no ta tunini isu tingandamia kawa tingandamia iratuvinyiriria niki tondu ta riu ni twanegena twigukorera kwa gwetwo gu andu ni mage kanegene kanini ni undu matenegwo makinyo bara mekwendaga kwiro ni mekuribwa na thimu. Mwaka muhituku arimi magithii igoti-ini kuregana mubango uyu na mucithania wa igoti-ini ria Kiruguya Edward Murithia kiuteaniria na gwatha thirikari icoke kungania mawoni kuri arimi mĩhang'o ĩrĩa ĩtarĩ ĩratabanio. No nĩ twathire ithuĩ tũbana arĩmi ma Kirinyaga na arĩmi ma Kenya tũgĩthiĩ igoti rĩa Kiruguya tũgĩchallenge ndiro ĩyo
uboro ucio wakurikwo na thibu tukirega no ni twagwa riu oroku na thieci eroku na ni twamiregire gaturoria atiriri igoti ni ria mirugamirie keracokire ringi. Mucemanio-inĩ ũyũ gavana wa igũrũ akĩoya Ruto kũrĩha mathirĩ mothe ma arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩno ma makĩria ma ciringi bilioni 1, no bajeti-inĩ ya Ruto ĩrĩ na ciringi bilioni 2 cia kũrĩha mathirĩ mothe bũrũri-inĩ. Mimi waliniambia ni kuombe useme neno moja tu ya deni na maneno yote itakuwa tu. Tumelipa katika budget ambayo imeisha shilingi bilioni 2. Tumeweka kwa budget hii shilingi bilioni 2. Sike ciabeanĩtwo atĩ mwaka mũthiru bilioni 2. Bilioni 2 ciabeanĩrwo mwaka mũthiru cũroria atĩrĩrĩ na itiatũkinyĩra ciacamire mathirĩ marĩkũ o ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga tũtiaciona no rĩu atuĩka budget-inĩ kwĩna bilioni cingĩ 2 nicio tũroria atĩrĩrĩ nacio irĩtũkinyĩra atĩa na ikarĩhwo na mũtaratara ũrĩkũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩnyaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Na President William Ruto ni okĩrĩire ambunge arĩa mareganire na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 akiuga nĩ mahĩtia atongoria gũthikĩrĩria mũndũ kĩũmbe handũ ha mũingĩ ũrĩa wamathurire. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũtongoria wa bũrũri nĩamenereirie riboti iria cikoretwo cikinyagio ciĩgiĩ kũgathĩkwo kwa magoti makĩria indo-inĩ itiganĩte agĩkinyĩrĩria hatirĩ ũrĩa ambunge mangĩregana na watho ũrarehe umithio kũrĩ mũingĩ. Atongoria arĩa mauma hamwe na Ruto nĩmathukire ũritũ itĩna rĩake rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mũnini wake Profesa Kithure Kindiki akiuga no nginya heo kanya ka itĩna rĩa kerĩ gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Uteti wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ndunaga kwĩyumĩria icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Athiriti ake kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩ nĩ hamwe na gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ, gavana wa Embu Cecily Mbarire makĩhinyĩrĩria mũingĩ kuma gĩcigo gĩkĩ gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Rĩu andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mũkũnyitĩrĩra President William Ruto, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra, mũrauga nĩ 2 term. Ebu nionyesheni 2 term. Wega orehagwo nake. Wega orehagwo nake. Yani uzuri unalipwa na mimi waliniambia ni kuombe useme neno moja tu ya deni na maneno yote itakuwa tu. Munini wa President Professor Kithure Kindiki agitarĩria harĩ na gĩtũmi gĩa gatiba kũheana kanya ka matĩna merĩ kũrĩ President, akiuga President Ruto nĩ abatie gũthukĩrwo itĩna rĩa kerĩ nĩguo akinyanĩrie marĩa atahotete gũkinyanĩria itĩna-inĩ rĩa mbere. It is not possible for a president to initiate, implement and complete programs that can transform a country in only 5 years. Kwa hivyo katiba ndio imesema 2 term. Gũkĩrĩ ũguo, amwe ya atongoria nĩ monekanire kũnyita mbaru gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ gũgathukĩrwo gĩturwa kĩa munini wa President ni Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na kwa sababu mimi naunga huyu gavana wangu mwenzangu huyu, wakati alikuwa chairman ya Council of Governors, nilipigia kura kabisa because nilisikia rumors kwamba iko siku huyu anaweza kuwa president. Sasa nikasema after 2032 huko mbele huko, baada ya Kindiki, mheshimiwa Kindiki, nikasikia anaweza kuwa president. Nikasema sasa wacha pia mimi nikaribia hapo. Mũtongoria wa bũrũri akĩoya mweke ũyũ kũmenereria ambunge arĩa mareganire na watho wa kĩgĩna wa 2026 agĩkũmithia arĩa marathiũrũrũkia riboti cia mũhuhu ciĩgiĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo indo itiganĩte. Pale kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea. Wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili sijui aina gani?
Ruto no amenereirie ambunge aria mathikiririe atongoria a mung'ethaniro hari kugwithia watho uyu handu ha gutia muingi uria wa macagurire watho uria kuringana nake ni uguni munene kuri muingi. Mpunge ametumwa na wananchi ama ametumwa na mtu fulani? Anaenda kuzungumza mambo ya wananchi ama anaenda kuzungumza mambo ya mtu? Si ni ya mwananchi. So I want to tell members of parliament, please, my friends, respect the voters who voted for you. President Ruto agekira kirore watho wa kigina wa 2026 muthenya wa rucio. Na riu mubunge wa Kibeberi wa Njiko wa Muhia niekinyirie gikaro kinene kia maabitha au thuthuria mwena wa Ol Kalou thutha wake kwehererio arangiri yake na giko gia gwikio ngono kwa ndereba wake uria wacokire kurekererio. Njiko akiuga ciiko ici ciere ni kionereria ati muturire wake uri ugwatine kuona ndereba anyitirwo akimugira kuria ari mathaini ma hwaine. No na thegia wa gwikinya ceceni iyo aumagaritio ni Senator wa Nyandarua John Mithu na kihirikia mawakiri ndanandikithia ndumiriri o yothe thutha wa maabitha autwiria kuga matire na shira nake. Na nyinyi mmeniambia hivi, kura ya Kalou itapigwa na wapiga kura wa Kalou. Tuoria ciuria igire tu, tuoria kasoko complainant no rehete matetatu wachikware huko polisi. Modoshi mandoi, abacha, doi. Watu walisimama na wewe, ni watu wa Mount Kenya hii. Hawa ambao unachezea wewe. Watu walisimama na wewe, ni kina Wanjiko moja hawa ambao unawinda kama wanyama. Wewe Kasongo tunauliza, uko na shida na kina mama. Juzi ulishika Jeni Kiara. Saa hii unakimbiza Wanjiko moja. Wewe. Ati makanyite marenda manyite Wanjiko. Oria manyitire. Matumia wanatomerwa thigari 50. Niguo nakona ndegerere ingekinyaha. Ikokuoya. Kai matange thingaro mehamena ndege. Endo mutekire ore Moi endaga. Gazeti ciandikire atiriri. Moi aonja pilipili. Wanyita. Leo gazeti cia mweri 17. Aicio ndaikane kuona Gikuyu. Gikuyu ni gigakorwo kiaria. Na nikane kazuge atiriri. Ruto. Na mbeũ njĩthĩ maronekana ta magayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ kana nĩ gũbatie gũkorwo na mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire mwaka wa 2024 magĩtetia watho wa kĩgĩna, kana hihi mĩrũrũngano ĩyo ndĩbatie gũtabanio kana gakiumia gĩkĩ mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ ikundi ngũrani cia mbeũ njĩthĩ yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ mũrũrũngano o wothe ũngĩtabanio ũkorwo ũgĩthingata ikĩro cia thayũ. Gikundi kimwe kia mbeũ njĩthĩ kiria gikuruhanĩtio na mwaho wa Linda Mwananchi nĩkĩyumĩrĩtie na kuheana meciria makĩo igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratanywo gũkahanĩka kana gakiumia gĩkĩ nĩguo kũririkana arĩa makuire mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atĩ matikũgũagũana nĩ makeyumĩria kũrũrũngana na makonekana kwaga kũiganĩra na mũrũgamo ũrĩa ũronanio nĩ maabitha thirikari igũrũ rĩgiĩ mũrũrũngano. I want to remind them that the right to assemble is not a favor handed down by the government of the day. It is not a privilege to be switched on and off at the pleasure of those in power that we elected. While protests are an essential aspect of democracy, some recent demonstrations have been marred by violence, loss of life and property, damage to a very great extent. This is criminal under our criminal law. And it is often due to criminal elements infiltrating peaceful gatherings. Such violence harms citizens, families and businesses. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ morĩtie borithi matigetĩkĩre kũhũthĩka ũru nĩ thirikari mũthenya ũcio, na ningĩ makauga atĩ gũkorwo thirikari nĩ ĩrethagathaga kũrĩha bamĩrĩ cia arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo
tikio kihoto kiganu gya kuhoreria ngoro cia family ici. When you as a police officer choose to kill a citizen, it is the same government you are following unlawful orders from that will take you to court and jail you. Police brutality is unacceptable. However, attacking police officers is equally intolerable. Rights come with limitations. Article 24 of the Constitution guarantees every person the right to freedom and security of the person, including protection from any form of violence. Of what that this government has tried to put a price on the lives it took, offering a few million shillings to grieving families through one task force or another, one panel or another. Let it be clear, no check can return a son to his mother or a daughter to her father. Na harĩ kĩrĩa kĩronania atĩ mĩrũrũngano ĩno ndĩtĩkanĩirio nĩ mbeũ njĩthĩ othe, nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mbatha arĩa rĩu morĩtie Kenya kũregana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo. They are lacking a basement to go to the streets, and that is why they are crying out to the head of state to at least come and hear their cry, because most of the time we go out to the streets, we lose our beloved ones, and we come back without no solution. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ oro hĩndĩ, gũthũkangio kwa indo, makiuga atĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kwaranĩria na President William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta ma mbeũ njĩthĩ. Maandamano wengine watatokea si wa maandamano, wanataka kuharibu vitu vya watu, wanataka kufanya nini, wanataka kupiga polisi na mawe. Sisi hatuwezi kubali hiyo. Thirikari yugĩte atĩ gũtabania mĩrũrũngano nĩ kĩhoto kĩrĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri, no ningĩ kauga atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya mwerekera ngũrani wa kũingĩrĩrwo nĩ nyanake na gũcũngĩrĩria wanangi wa indo na mĩoyo ya andũ kũũra. Why commemorate lives lost by endangering others, destroying property and seeking political gain? Why use solemn occasions to incite unrest and division while upholding the right to peaceful protest? The government urges that we should have a clear distinction between peaceful demonstrations and violent actors. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na gĩkundi kĩa atumia kuma itũra-inĩ rĩa Banana Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanirie mũrũrũngano wa mahoya mataũra-inĩ ngũrani wodi-inĩ ya Karuri magĩkũmithia wendia wa njohi ĩrĩa icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Atumia aya makiuga nĩ ruo rũnene kuona ciana nini thomu ikĩanangwo nĩ njohi iria makoretwo makinyua, makiuria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũnyihia namba ya irabu mwena ũyũ ũndũ ũmwe na kũgathĩka mathaa ma wendia wa njohi. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Icũgũ ena riboti ĩno makĩria. Ni aciari atumia arĩa marokire kumĩra kĩroko na kwambĩka mahoya na nyĩmbo cia gũkũmithia thũgũrĩ ya njohi ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũra-inĩ ma Banana Kiamba. Maumĩrĩte magĩtetia ikuũ iria ciumanĩte na ũnyui wa njohi ĩtakinyanĩire ikĩro ĩrĩa rendio irabu-inĩ iria irĩ mwena ũyũ. Aciari aya marĩ na kĩgirĩko kĩnene kuona ciana ciao irikĩte njohi-inĩ na gũcitiga cianangĩkĩte. Njohi ĩno rĩ ĩna marĩtwa nĩwe kũrĩa arabatithĩirio nĩ ngoma ĩyo ĩmwe ĩretwo gathuri kagui, ĩno ĩngĩ nayo ĩretwo mũnyondoro anga mũnyondoro. Nĩ mũcuba ũigana ũguo na ũgũra atua kũnyua, rĩu akĩnyua no gũkoma gwĩka atĩa egũkoma, nĩ tondũ akoma ndarahota gũkĩra, ciĩga ciothe nĩ ikuire. Njaragia ũhoro ũcio maithori makwa magaitika mũno na ngona mathĩna marĩa ngereire, ona mbeca nyingĩ spendete nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo njohi. Tũtiraiga ithuĩ njohi nĩ njũru, no tũraiga atĩrĩrĩ, njohi ĩno yagĩũkire yaraithia atĩ na ciringi 30 nĩ egũthiĩ anyue njohi, acoke oke arakoma mathaa 12 rĩ, acoke athecwo cindano ya 5,000 nĩgetha okĩre rĩ. Rĩu ũndũ ũcio wakinya hau nĩkĩo ũrona twĩna ruo rũingĩ mũno. Kĩeha kĩnene kiumanĩte na kuongereka kwa ikuũ cia ayuthi kumana na ũnyui wa njohi kuona ĩrendio mathaa marĩ mothe. Ona kwĩita nĩ meitire mũno. Ũrĩa ũrarutirwo na haha kwĩrĩire nyũmba kanina thikũ 4 nyũmba nginya akoima igunyũ, harĩ ũngĩ ũragũire mũtaro, harĩ ũngĩ wĩrega gũthecwo na kahiũ haha kĩrabu, no nathecwo na kahiũ njohi ndĩatigire kwendio. Ene irabu matige kwenderia ciana ici citũ njohi njũru,
tondu njohi ino irathie gakinya ikagia na issue ya mental health tondu okorwo itura ri na mathina ma ciongo na ni ukinyete no raigwa nginya ciana ni irecuria ciana cianyua njohi gwiciria igakinya muico wacio igatuika ona gukiri uguo ni maratetia uheani wa marua ma license ya biashara cia irabu iria iheanagwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu kiuga thogora ino ithiete ona mbere na kuongerereka. Ni turona ati ciana citu ni ndiganirie, ciana citu itiraririo muno na ni tukwenda campaign ithie na mbere muno. Ta riu turona thiini wa itura ritu ria Karuri rina 52 dance na bar iria ihetwo license. Uguo ni kuga atiriri ona ni nyingi gukira makanitha maria maturigiceirie. Uguo ni tukuria atongoria itu thiini wa county government, thiini wa national government meke juhudi. Angikorwo no twage mutunyitiriri ta thirikari ri Ngai witu ndari undu umuremaga ni eguka na ni ekurugama na ndeto. Ende urugamiriri wa borithi Kiamba ukirira mwingi kunyitanira hamwe hari kuhurana njohi njuragani guku mwingi ukiurio kuheana ripoti igie kuria njohi ino yendagirio. Inabidi tukuje tukae pamoja, tushirikiane pamoja, tuseme hii ndio njia ya kwenda. Asante sana mheshimiwa. Tuseme hii ndio njia ya kwenda na tuende pamoja kama timu. Kitu kifanyika hapa sio polisi wamefanya ama sio jukumu ya polisi. Ni sisi wote. Kujeni haraka mseme kuna kitu inataka kufanyika. Si ati imefanyika, kuna kitu inataka kufanyika mahali fulani, tuchukue hatua mara moja. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Banana gĩcigo bunge gĩa Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti yo ya Wambui niyo ikwamba gututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. No Mbaratha ya Kameme ni irathie na mbere ni ndirona muruna wakwa Kimani wa Ngundiri ni haririe niguo gutereba ndereti ya muthenya wa umuthi iria ikonainie na agenda ya mbeũ njĩthĩ mbere ya githurano kinene na ni egukora gituririkania kiuria gitu kia muthenya wa umuthi nigetha tugukuruhanie thiini wa ndereti ino. Angikorwo ni wiharirie Kimani, mwaro ni waku. Muno Mobi wa Chege ni undu wa gukorwo tutwarithitie wega na riu ni tureketie kumenya uria bururi wa Gitinda ni ikereka riega ria gukorwo tukiingira thiini wa ndereti iria tuguguthagathagiire kana tuguthagathagiire na toria tugukoretwo tukwirite hau gabere ni ndereti irakuruhana na Gen Z na kiuria gia kana hihi Gen Z mari o mutaratara-ini uria wonekanaga. Kiuria gitu tuko wa umuthi kiria turorania ni urona mumo wa Gen Z ta uri na agenda ya hamwe guthie mwaka-ini wa 2027. Ni urona mumo wa Gen Z ta uri na agenda ya hamwe guthie mwaka-ini wa 2027 na no utwarerie kugerera Kameme TV Kenya, mutambo-ini wa Facebook, mutambo-ini wa X, orodumwe na namba yo ya WhatsApp ikire hau uguo. No tumendumiriri yaku meciria maku mahana atia megie Gen Z na uteti wa 2027 na muno tukirongoreria na ati kiumia giki ni gugitanyitwo gukorwo na mirurungano ya kuririkana mbeũ njĩthĩ 60 aria makihurukire mwaka wa 2024 riria gwakire na mirurungano ya Gen Z. No mirurungano ino ironekana ta yukite ina mugayukano gatagati ka ona ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Umuthi kumana gikundi kimwe gikoragia guku Nairobi makinyita mbaru mirurungano ino kumana gikundi kingi kuria kaunti-ini ya Mbatha na waria makureganaga na mirurungano ino riu gukionania ati hihi mbeũ njĩthĩ maya gukorwo hihi matire hamwe muno no ningi tondu no turakeria horo wigie finance bill kana watho wa kigina wa 2026 uria wahetukirio kiumia githiru ni bunge no gekirwo kirore muthenya wa rucio ni President William Ruto. No tukwenda gukiurania ningi mbeũ njĩthĩ meciria mao mahana atia kana atongoria mbeũ njĩthĩ meciria mao mahana atia megemainie na abunge hihi kuonekana matinathie kuria thiini wa cikaro cia bunge, matinarugamira Mukenya na njira iria matanya makiri na kurugamira Mukenya handarauga angikorwo mubunge akoragwo etikitie ati hihi ni abatie kugoithia ndereti yo kana kugoithia watho ucio no njire mwe ya gukirugamira Kenya no rio uragitikia ati ni abatie ni kumihetukia no njire nge ya gukirugamira Kenya aria nao magitikanĩtie na watho ucio. Na riu abunge 160 187 matiakorirwo makiingira thiini wa bunge muthenya ucio na riu guka kikorwo kwina ciuria nyingi muno nginya ciegemainie na ni atia kuragithianga na mbere niki kuronekana ta watho wa kigina mwaka uyu
kuma kuria kuri thiini wa bunge abunge makahana ta maweherera mbeu njiri na kuona guku nja makahana ta maukirira gutikoretwo kwina inegene ringi uguo muno tiga rimwe ringi atongoria ya kiuteti makigeria gugitindikiriria maundu magithie na njira imwe kana njira ringi na nikio tuko wa umuthi tugukorwo tukinyitana na atongoria aria tugireketie gukorwo twina guku thiini wa studio na riu tondu gukiragwo ladies first gwiciria no wega nyambiririe na Mheshimiwa Dorcas Nyokabi uria tukire nake guku no mutongoria mbeu njithi na ndeciria no gwitikaniria na nie no age kurega muno na tukire na bwana Jimmy Igekwa asanteni sana na keno mutongoria mbeu njithi kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuma kaunti-ini ya Laikipia Mheshimiwa Nyokabi asanteni sana no the ni maramereria iturua citiganite githurano-ini kinene gia 2027 na riu haha no hega ona makimeragiria mata igona ni ndamba kumameria tondu ndiramenya kana ona ni ngumereria kimwe no riu ona mukimeragiria iturwa citiganite mata no wega gukiurania aria meku ihinda riri maragikate no tutanakinya hau reke nyambe ndimuhe kanya gaka niguo mukigeithie roreria ria tukiri na utuko wa muthe tukwambiria na Mheshimiwa Nyokabi gukihana ta Laikipia nikwega biũ riũa yuthi kwaga wĩra nĩkuo kũingĩ nĩtũgũkorwo tũkĩũrania o kaũndũ kana merĩ makĩgemainie na maũndũ macio ũguo riũa nĩ rĩa Ngai na mawĩra kũheanwo rĩmwe nĩ ma thirikari kwana atĩa bwana Gĩkwa to thirikari ona private sector tũgire atĩrĩrĩ twĩ wholesale na thĩna wa kwaga mawĩra ndũna mbia thaa ici abogeithanie mwe niguo ndugate meciria ora ni story jibige kwa ngwenda gugeithia muikari wa Kameme TV na remure karibu niguo tukiarariria na no wega ngiririkane andu agwitu kuria Thika horia biashara aratakwa na andu aria a Kiambu county in particular kuria ndenda kurugama kampeta senator wanyu na no tugugibanga wira na nie ndi murumiriri wa his excellency the president William Samoei Ruto na UDA asanteni sana oro ringi na ni ngatho ni undu wa gugikinyia ni tuko tukinyitana na bwana Zak Kinuthia tugithiaga na mbere uguo na dereti no reke twambirie nawe bwana Gĩkwa bunge ngwiciria ni urumireire maundu maria mathire na mbere kiumia githiru na no maingi proposal iria ciaheanirwo thiini wa finance bill no nyingi no muthe tutikwareria horo igi proposal to ni ciakihetũkire reke tuthie haria ha abunge gukorwo uria mekire ndereti yao miario uria yatwarithagio na mbere kuria thiini wa bunge na ni gututeithĩrĩria guthii uguo tuingirite thiini wa ndereti kuringana nawe meciria maku mahana atia riria wonire abunge uria mararia finance bill niyo yararĩrĩrio no rĩngĩ ũkaigua kwĩna mĩhwera ikanĩrio guo ya kĩũteti what did you make of that sitting na ni kindu kĩa mbere twari andu very disgruntled in terms of watching both ends of the divide na thirikari nĩ turenda kindu gĩgwĩtwo tolerance nĩguo tũhote gũkinyania harĩa twagĩrĩirwo tũgũteithia Wanjikũ witũ Kenya ĩno. The only problem ndonire ningĩ nĩ andũ a mũng'ethanĩro nao na mayani maingĩ mũno na nĩ meragwo maprove gũkarema nginya hena ũmwe werirwo nĩ egũkĩongererwo macicio nginya speaker nĩ augĩte macicio ta mau maku nĩ egũkĩmwe akĩrore wega akiuge clause ĩyo augaga ĩha bili-inĩ kana no nĩ amĩthomire ndamĩthomire ndagĩka ya mũico ndagĩka ya mũico rĩ tondũ nĩ nderoreire bwana Gĩkwa rĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ clause number 49 nĩyo yagucanagĩrio hena ũyũ wĩgwĩtwo rĩrĩ nĩ MP wa Mavoko exactly tũraria ũndũ ũmwe no rĩu as much as nĩ augaga nĩ agĩthomire what they were saying was not practical, it was not reality ũguo atĩ tax ya mũtumba atĩ nĩ ĩrekĩrwo tax ĩngĩ extra what ũngĩarorire proposal ya Ministry of Finance ya John Badi yaugaga atĩrĩrĩ we do a one off tax from importation before ikinye gũkũ tũtigakorwo na double taxation na that was the genesis of the problem maugaga atĩrĩrĩ nĩ kuongererwo yongere we were only putting a clause just one actually ũngĩrora proposals nyingĩ cia thirikari nĩ ciagũire in this finance bill ciagũire there is another one tarĩu nĩ tuongereire tax on imported sugar
tax on imported sugar niguo tuhote kurangira arimi itu a Kenya. Koguo maundu maingi thirikari actually lost quite a number of proposals. CRC she generate income in terms of the budget deficit area iho. Koguo no mwaka ungiathire haundu thirikari noyo na nini nawe, and I always say that. Koguo thiri handu hake mbeca cingiumire, but now since the proposals were shut down, government has to get another way of doing, getting that money the way they do, and 90% rede kuboro mbeca. Alright, abonyitire oro hau uguo na ni tuko tukiorania atiriri tondu thirikari ona hende wenge kwanja ya guithirie finance bill yothe 2024 and then by the time turakinya December proposal icio ciothe cigicoka through acts of parliament hau naho atia reke twambe tuigue meciria ma Honorable Nyokabi, meciria maku riria weroreire ndereti iyo guo kariba ya tongoria wa mithimire no kimeiga ha? Okay, ni thank you muno ni ndo akonjuria kiu na ni kuringana na woni wakwa ri. Actually, among the MPs on Ogimoria or a finance bill yugete, majority of them they don't even have any idea of it. I am a thirikari. Uge support you horo na njire hana. Ni digio to support you na hani ni todo na wana support ate material idea. Todo majority of them that cross ya 49. Riri ayora gio ciuria ri niga na modi dio aya marauga a thirikari mahotire gucokia. Ni arauga ati ndari na majority leader akiugire. No, majority leader ria mwisho kirwatia ekirete the last minute after they read and riri amithomire na kioneka niguerere gwacokire gugithia ati speaker ugire ati ni sawa tutirarega na no mukorwo mukiuga ati ugo murakiuga niguo no ria mwitikite. We cannot fight you with whatever you believed in. Yes. But let's get to the reality. The reality is ogwo murauga ati anga taxation gutire kindu thirikari ino ikiraga maita meri itakoragwo na kindu irekira undercover, kindu kirama benefit na kindu kireka ati gitarahinyiriria Wanjiku no ru maramirehe na riri ni ta uria ungikorwo ni ta ku gold coat thini ri ni uramenya giko kiria ureka no haha iguru ri ukageria gukago sanitize na ugeka ati koguo na bill iyo ya taxation iyo urauga ya mutumba na kiri is still there. Guti kuja ya gutinio in what clause? That's another one. Number 2 re no ari horo wa shukari haha. Shukari ni flooded already. Na ni aramenya 2027 ni kuinuka rainuka. So that's why on a bill na sugar, yeah, it's already flooded, we know that. The imported sugar is already flooded here in Kenya. It is already taxed. It's already taxed where? It is being taxed. It is being taxed where? The closed rate, that Ministry of Trade. It's okay. Very vital to be practical about what is happening. Area duty free sugar. Duty free sugar yari na less than 1.5 years. It stopped being duty free unless you have something that has come up again. That was 2024, 2025. Actually, KNTC Ogerora Kenya National Trading Corporation niyo ya dealer kana sukari yesio. Okay. Na mahete quotas area importers moke na sugar hedio by that time. By that time now, if you have, unless there is something I do not know, and I am still in that system, sugar is taxed. Which system? Because we had two things. Okay, fine. We had two things. Tualena komesa sugar. Okay, let me explain. Kwa tualena komesa sugar. Komesa sugar within the komesa countries was duty free at some point. But the sugars from Brazil and India and the rest was not duty free until Ministry of Trade opened that docket. Opened that leeway. But sugar flooding on other is we still have a very big like atobe to point yake. Okay, heno ndo drada uko no akiri horo wa shukari. Shukari ritowe bado ri okuona soma na dikwenda kwaria muno horo wa whoever that is doing it dikwenda gutaja andu haha but we already know who is doing it and who is having that tender ya sugar na kinake. Muranga gweka uguo muchere niki haha moya ri twina arimi muchere thaici moya ni ciringi 50 kilo murare thiko import muchere na arimi itu nigukua nikuhinyiririo marahinyiririo niki. Why? Okay, fine. Why do that? Why go import like rice na hapa kwetu moya tukona good rice, actually good bishori rice. No ri wara boko nta muremire no kuhinyiririka arahinyiririka matirari horo wa muchere matirari horo wa shukari tondu ni maramenya uria mekire ki
Mumias Alright. Mumias magũithirie rĩu na makirehe cukari wao no na rĩu marenda gũcuga kote atĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthondeka marathondeka yani marahũra makĩhuhaga maraga kwaria ũhoro wa Mwea nĩkĩ maria ũhoro wa mũcere matigane na cukari tondũ na cienda diabetes nĩ matwarĩrĩria ũhoro wa mũcere ona mũcere ũcio reke nyitĩre hau aridi hau ha mũcere again in this country the rice we produce in Mwea cannot feed even 60% of the demand we have. I have not still got and I have not seen Meroroga, no? What do you mean? The whole thing. The prices are good. The prices are prices awesome. Are not so good. They're very okay, awesome. Fine, they are good for exportation. What about those farmers? Bonus is bonus is how in this republic? Mutiri adomare mahe na bonus. Kwanza riu kahua riu ona cheri ni Kirinyaga county Koko ne thirikari ra benefit ti murimi uri urarima ki benefit on what ground yes okay fine listen niki arimi niraigwa murimi akerea from the farm gate to an international market murimi arakirira niki murimi ararira niki please tell me where no everywhere actually murimi kila handu Kenya mukimwe kia mashani na niwe wega tugakorwo twi practical mundu ndakaragie maundu Madam Nyokabi munjitikiria tutigathie raini iyo tondu ndereti iria tuhaririirio muthi twenda ngwendete kwamba kuigua meciria manyu ma uria ndereti yo yatwarithagio na mbere miario uria ikanagirio ngwiciria Nino mogo giokete mwithagathagite na njira ingi but reke twambiririe haha Madam Nyokabi yes abunge 187 matiokire thiini wa bunge that is around 55% ya abunge othe na riu hari abunge aria mokire around 75% of it maginyita baru is there right na acio ange 40 40 number not 14% magikorwo ni maregana na kire what do you make of absence ino ya abunge ingi gukira aria me bunge okay ni thank you heno ndu ndenda gukwira right now twe kahinda kahindi meruka thaa ici ri next year ni githurano o acio matanoka ri no ma impeach his excellency Rigathi wa Gachagua o acio matanoka no mekirire yes finance bill ire yorogire ciana citu ire yatumire kugia na githagathago Kenya eno ngima batele matanoka ni matanoka ri ndikiririe haya aya matanoka ri umenyage ni hinga na ona acio matanoka kana mataneka atiri marageria gwe sanitize matinaikia finance bill ungikorwo ati ni githa ukorwo we in all out no akorwo ati ndunoka ri urakorwo utari kuo niki na we watumirwo ni mundu uria wagutumire bunge niguo umurepresent wako mu represent ri na ndarenda horo wa finance bill iyo ri ugi ati nduguthie ati angaki ni either way yes kana we no aya ona matanoka ri ona ni metikaranetie ki na finance bill no riu tondu ni 2027 elections iroka ri ni marageria gwika ati gwe sanitize gwithambia nigetha moneke tari andwega matinekira finance bill ki ino guo tikuga nao record haha straight wauga ati abunge aria matanoka niyo maikirie finance bill makimenyita baru ya 2024 yes ni mari mutarataine wa kunyita baru impeachment ya Gachagua yes but nigwendete turania atiriri tondu magire guka mutukanio aria mari hindi yo mwena wa ODM hindi yo mari mungethaniro finance bill ya hindi yo mari mungethaniro na rita riri aingi ao matineyumiria aria mari Mount Kenya kuria mwe mareganaga kuria mwe metekanagiria na mutukanio ucio guo niguo abunge matokire how can you justify ati all the manyitire finance ore ndakwira na nigukwirite oringi na ringi ona acio maikirie yes majority of them ono ngimoria ra finance bill iyo yugite matiwe ni ate yugite tondu one yes sir ni andwa yes sir uria merwo ni yes sir ona mangirwo moke magoite thaa ici ni yes sir ni andwa marathikiriria President William Ruto ni waya agikone guthikiriria ri I want to believe yeah I want to believe agikone aria aguthikiriria ri
aria me aligned na president re then they should have been in parliament. Amore marake menya kore wajikonde gutire ungikia yes gutire ndangenda ginya ukuona ground ni moyo ria ground ihana daici na nikio maneka atire na active ria kuri no akeigwa to MP that andu gatia to MP tafadhali ndokanjie kuruma andu aitwe ndokanjie kumaruma please adasha ti that and 40 for your information you are not even informed yourself you are not even informed yourself they are 40 not that Mr. Kigwa kuheana ihinda mundu akaheana point yake akarekia uyu ungi akamuhe meciria tofauti reke twambe tuthie kuri bwana Gikwa abunge 187 matiathire abunge 187 ne mare from across the divide right after the 2024-2025 narrative no irathondeketwo uyu arauga ati aitu mathikagiriria president now mari na instruction kuma kuria instruction haria nyeri uria mebubu na makiritwo nginya list hoire ati congratulations yakake koguo there was no difference between what she's saying and what is happening in Wamunyororo camp. What happened was adoya hari not Wamunyororo ni Wamunyoro whatever that you call it ndira kuigwa mundu ucio Nyoko mwigwa ucio no nginya mwigwa ucio no nginya mwigwa whether you like it or not ucio ni urare tuthio kahora so basically uria mageririe go put a propaganda you know what they were trying to like win the hearts and whip emotions with the same strategy of 2024 and knowing to them the 2024 was very organic timudo wafage ni andu maruka me Kenyans at large from all walks of code all walks of divide thank you so much ndu aginya gwetekira ubwo na magoti ni yake onora makiugaga thank you so much was Rigathi Gachagua we did not see him condemn them he did not say the finance bill was wrong. Oh yes he did. Kai Mobadha nikiekaga. Mobadha nikiekaga press yekaga ale kagate ya kwanza yari insubordination is one of the na madam Nyokavi mujetekeria tu tuthie kahora niguo nginya mwiroreri anyite point iria turenda kuheana tondu ni njui kwina agency ingi maratwirorera. Very true. Mr. Gikwa ndaigua uga ati former deputy president ndateteire finance bill I mean dalegania na finance bill ya 2024 before the maandamano he didn't talk about it. He never put and I would dare her he did out even any point today tondu nie ne ndari thiini wa giikaro kimwe aririe ri ndi mwandiki wa mohoro ri ni augire atiri na ndire haha gutetera mundu we are here to discuss the straight points ne augire atiriri Akenya ri ni marateta ni undu wa maundu maria me thiini wa watho uyu that was way before mirurungano no yambiririe. Thank you. I was in that particular press conference diwe how na hokuga ate what did he do about it? He was deputy president to give us solutions, not to tell us the problems. You see what the kiundu kiria itarida understand ri ndukikoro wi hari wega cumbereni from where you sit again he was supposed to come either mediate he had the power and I'm telling you he had serious power he did because he knows how to handle power having been in the administration before he knows how to whip power if he wanted to have changed anything, if he wanted to have saved those lives, he would. Yes, he did. Right. In his office, he would have done it. He did, and I can say that. Eterera rutobe tuikirio ro hanini tugicokereria tugucoka nawe madam Nyokavi neguo tuigire ro kaundu-ini kangi turenda twambe tuikirie guku urugari oya gati wake uteti riu uyo anganirio riria araikipio kwaragia horo ario uria karaga wa buru kire no urugari uria wali ore araikipia ne kuhiuhire tigano hanini haha ndio na tutunginyita na tutigikija hau katombe tuikirie ro hanini kiuria kiria turora ni utuko wa umuthi na ngwiciria no twikirirwo thiini wa screen ya TV kigimainie na uteti wa Gen Z ni urona mumo wa Gen Z ta uri na agenda ya hamwe guthie 2027 ni urona mumo wa Gen Z ta uri na agenda ya hamwe guthie 2027 mutambo-ini wa Kameme TV Kenya aria Facebook na X no ho tugugikorwo tukiaraniria na ningi namba ya WhatsApp 0791 084 724 iyo niyo namba ya WhatsApp 0791
084 724 hau uguo no tukorwo tukiaraniria na tukorwo tukiheana meciria maitu. Reke twambe tuikirie ni turacokereria. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+, TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times, enjoy digital life. Kuma rucinĩ tene a Kenya marokaga kuroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika, na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũ nĩ kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ, koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha, akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Auto gas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Raceva, tũgathiĩ gekĩra ngari maguta, ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio, ngamũrĩka ũhũthagĩra kĩkaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua, akĩmũrĩa inyuĩ mũtũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi, na niĩ nditiamenyaga nĩ gatũ. Gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake, akĩnjĩra ĩyo nĩ gas, niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare. Akĩnjĩra nĩ gas na nĩkĩo ona angĩkorwo ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra gas. Ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo gas, na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari 3 na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrire iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ, kaba wĩra ũcio ĩkare, kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota, ona tuikari kaba ngake na mahiga tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wangĩkorwo ũkĩruta, nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta, na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto, ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business, sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company, we don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira ngari gas nĩ twambaga kũrora ngari na njĩra nyingĩ, tondũ ngari nĩ kwĩ ngari ciũkaga na mathĩna tofauti, na kwĩ mathĩna tutangĩkĩra ngari gasi namo, kwa twambaga kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita, rĩu Akenya makĩũrio kwa gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi,
athiĩ kitari agĩcokanya ko amĩkĩte faida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ safety, tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system, atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga hingaga gas ndĩngĩendelea kuma. Koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe koretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the autogas system and the autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Mbaratha Ya Kameme TV letu lako ni Bataro wa Mwage. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1, unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus. Alright, asante sana mwiroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo rĩ mũtambo-inĩ cihandĩte thaa 2:05 tabarĩra nĩ ya Mbaratha Ya Kameme. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiritũ, rĩna atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Twĩna Madam Nyokabi na twĩna Mr. Gĩkwa. Nĩo atongoria rĩa tũkĩrĩ nao ũtukũ wa ũmũthĩ, na no atongoria marakĩnyotera iturwa, koguo ona dereti tu hwainĩ wa ũmũthĩ tũramĩarĩrĩria na mũthingi wa gũkorwo atĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũrarĩrĩria rũciũ no okorwo hihi magakorwo makĩmahutia na njĩra ĩmwe angĩkorwo nĩ makagĩa na mweke ũcio wa gũtongoria. Kĩũria nĩ ũhoro wĩgĩmaine na agenda ya Gen Z, na kana hihi Gen Z nĩ mathiĩte na mbere na gũgĩkorwo makĩrũgamĩte oro hamwe kuma 2024. nĩ tuonete ũrĩa maũndũ mathiĩte magĩcenjagia, na tũkĩrĩ na kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa ũmũthĩ kĩa kana hihi nĩ ũrona ta Gen Z kana mumo wa Gen Z ta ũrĩ na agenda ya hamwe gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Nĩ ũrona mumo wa Gen Z ta ũrĩ na agenda ya hamwe gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027,
mutambo-ini wa Facebook Kameme TV Kenya, mutambo-ini wa X Kameme TV Kenya, na namba ya WhatsApp iria tugutamburukiirie hau na no iragithii na mbere gucera hau uguo maguru-ini ma gicicio gia TV yaku. Reka tucokererie riu tuguthiite guikeria na urugari muingi muno. No reke tucokererie ndenda turekerie uhoro uyu igimainie na bunge gutira na maundu maria makiyumiririe kuu uguo. Tucoke tuingire riu haria hakiuria kiu kia Gen Z marugameire. Reke nyambiririe nawe bwana Gikwa, he kaundu gekugutetwo ni Madam Nyokabi kegimainie na ati abunge no makorwo matirire tondu ni turorete githurano-ini na rege mundu agagitigira kuigirwo tagi iyo ya no ikirie ku. That is one na todo ni atikirwo advantage in one side of the divide, which is the opposition, and particularly in Mount Kenya aria matathire, which I will be very very frank, is the neta mutago mategeto. They were damned if they did and damned if they did, damned if they don't. What do you mean? By going there, it was like a death sentence, whether you're good or bad. Honorable Dente Nyoro, the best MP we have in this country, Onadare Mwena Ito, he has his own agenda in politics, which we respect, but Negashaoga Itoka Mount Kenya. But do you know, he has gotten a very big backlash. Todo ate nearirie na akiruta maheti ya Maria Makere biro ine ageshagia the narrative of different selling of different things, or even parastatus. No haria adi haria da kuratu kada kile go vote. Ogo he's not vindicated for whatever good he did. It was like a litmus test for everyone. Neguo modo oe narrative wa push going forward to the election. Some people, I think it was they are our legislators, and we give them a very big mantle in terms of something like the budget process is something that should be very non-emotional. It should be very factual. Adomagiro korora uria kwagiriru guthie na niguo tuhote we are planning for 1 year. Plus or minus it will affect every person from all divides. No rutwatwire abunge itu ne ndiri kiundu kiria monire narrative bwana Gikwa kiundu kiria monire ri kiundu kiria monire ni narrative ya push itu. That's what I want to ask. Yes. Agikorwo yale narrative ule then it would mean that one thirikari ne yagoire mutego-ini ucio for the reason that abunge aria makuruhanagio na thirikari ri they would have been in parliament if at all matietigirite ground ito ne makiendagia Ruto. But you see the practicability of our politics is one. All politics is local. So in short urauga thirikari na ground Mount Kenya. Ti thirikari kwa ground. Thirikari ndegehota gupasu weke kindu as at now. Orere ugire hinde ya kahinde merukari, there are people who will jump ship. Hena aria ange meguikara, hena aria ange meguka mwena witu, hena aria mekuma mwena horia. Ni hindi itago transfer window netere ya mupira. Hena handu turora no bwana Gikwa. Turora no nda ko understand haria urona ta turora no tutirora no. Ndauga andu aya ri ni twa mahurie ta ndiri. Na igukunywo ona kana ikurumo ni nyoka yona karurigie kekate. That is the level we put our MPs. No ona tutire turanyitana. Let me ask you for the last time niguo tuigue meciria ma Madam Nyokabi. Urauga ati ni narrative ya yendaga gutindikwo. Listen, number one, there was ne kwari no ria gwathiite. No ria monetio ona manyumba ma gucinwo, security yao magatisho ABCD as individuals. Na maundu macio matiahandikirio Mount Kenya. It was across the divide. Right. No, the backlash, the biggest backlash because of the impeachment of Rigathi, yokire gwitu, because now somebody got a loophole of coming to whip the emotions from the people. You understand? The other side whipped emotions to a level where you feel like you're less of a person if you're not working with Rigathi. So that's where I'm asking if that is the case, as your argument is, ne kuga ati abunge aria maranyita thirikari baru, especially in Mount Kenya tondu nikio gicigo kiria turareria, ne kuga ati ni maretigira ground uria hana gwetigira ni you know ne watu akoro to practical ground yo ri ti thaka. All right, thank you. Because of the polarity of an individual na ruo rwa mundu umwe. Na niyo narrative ni ndirageria kurwa nayo. All right. We are not alive because Rigathi was impeached.
and we will not die because Rigathi was impeached. No mwaka tumenye uria tuguikarania because ungirora nginya maandamano moka gwitu niguo kurahia because of an individual's problem. Reke tutikarerie an individual tondu gwiciria ni narrative turario horo wayo. Jono ureta ka pressure. Na narrative yake. Aratigetie hanini. No nacho nicio itungati angane komerera ni aya. But kule no aria maikirie na ndaritio horo wao aria mareganire nayo. Riu thaiciri aria he congratulated them. Go look at the first post. That is okay. Yes, he congratulated them. No amahete instruction. Yes. As much as maheto instruction with His Excellency the President. Right. Onakere ni heteke instruction. Okay, Madam Nyokabi. Hugo nobody was free. Nijo na kaundu urenda gucokia ni ndeona ukiamba boguo. No ningere ona ugicokagia ri. Do you believe hena mundu moraugire atiriri? Among the many people who have spoken about this issue. Arauga atiriri. Abunge amwe muno a mwena wa thirikari ri. Ne kuindicwo maindiucirwo kuindicwo nĩ ta kuga rĩu nĩ ta gũtindĩkĩrĩrio matĩre kwaga gũkinya kũrĩa thĩinĩ wa bunge eta strategy. Of course. Would you buy into that? Yeah, I would buy into that. For the reason? For the reason being, okay, number one, okorwo kimenya ũrĩa ngwĩrire